Arĩ njĩra ya kwarahũra biacara cia Akenya gĩkĩro gĩa thĩ mũnini wa President William Ruto hĩndĩ ya kambĩini ciake matũra matiganĩte, nĩ arakoretwo akĩheana mbeca baribari, ũndũ ũrĩa ũramũkĩrĩtwo nĩ arĩa mamũnyitaga mbaru na kũreganwo naguo nĩ ang'ethanĩri ake. Hĩndĩ ya ũgai wa mbeca ici kũrĩ ikundi citiganĩte gũkoretwo na inegene, ahũri biacara amwe makĩorota ateti-inĩ kwaga gũcigaya. Ũmwe wao arĩ mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina ũrĩa warĩ agae mũigana wa ciringi mirioni 5. Ũguo no nyende gũtheria na njuge atĩrĩrĩ atĩ mũnini wa president nĩ eranĩire mirioni 5 gũkũ Thika na Gatundu North, na mbeca icio ciothe nĩ arehire in full, na mbeca icio ciothe na ciaheanirwo. Akĩregana na riboti cia gũkungia wara Wainaina oigĩte ũyũ nĩ mũcene na itanya rĩaguo nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa na thiriti yake na mũnini wa president kuona nĩ agaire mbeca ici. Nĩ eranĩire ciringi mirioni 5 na nĩ aneanire ciringi mirioni 5 na ciringi mirioni 5 tũkĩhe andũ, na in fact twina record twaheanire mbeca icio ciothe na M-Pesa. Wainaina ũrĩa ũramereria gĩturwa kĩa ũgavana wa Kiambu orĩtie aikari a Kiambu mehũge ateti arĩa marahunjia njatũkano na kũheana ndeto cia maheni. Na angĩkorwo mũndũ warĩ anyite mbeca icio na ndanyitire, bado tũrĩ na records icio, no tũgwethere harĩa, no tũrore harĩa angĩhĩtana, no ndigwĩte ona hanini mũndũ ũranegena atĩ ndanyitire mbeca icio. Ongereire mũhuhu ndũkũmũguoyohia kũrĩa ahithũrĩtie kwa ihinda rĩrĩ ndarĩ na kĩama arũgamĩte nakĩo, na ihinda rĩakinya nĩ akanĩrĩra no akoria aikari a Kiambu matikahĩngĩcwo nĩ ciama. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.